Athii makiria 11 marugamirio mihang'o-ini yao ya umuthi thutha wa ngari ire ikumakuite kuguthana na probox ituura-ini ria ngarariga. Ilikuwa tu kitu ya ghafla, hata driver mwenyewe hakujua. Tukakuwa na head on hii gari nyingine probox, tukagongana nayo. Hawa watu wote ukiwaona wote wako na majeraha kila mmoja wao. Kuringana na dereva, ngari kumanaga na Nairobi igithie Bungoma riria guthanire na ngari nini muthemba wa probox thutha wa dereva wayo gute mwerekera. He ngari ya mbere mahatanirie nayo kidogo na uma ihenya-ini mahatanirie ngari ĩyo niyo yora riu nani ngorirwo inthe ngienda kura na akiakorwo riu okire mwena witu biũ riu twaguthana head on. Dereva wa probox na athii angĩ erĩ mahanyukirio thibitari gutangĩkĩrwo. Tukiaragi na andu akwa mbere tuma speed njega biũ ĩtarĩ ya ihenya riu no bahati tuma riu riria bakinya bureki biũ ri tuma tutonya na kumutara na kũu thĩinĩ no Ngai ateithia bureki cietĩkĩra na cianyita. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys, wanjohi.